Kiumia kihituku maabitha ruhonge rwa kuungania magoti rwa KRA meriga kuruturwo mucemanio-ini wa arimi a makorobia mwena wa Kandara Murang'a igeria-ini riao ria kumathomithia uria maririhagira makorobia mao magoti. Undu uyu ukionekana kurakaria ona atongoria dini aria mambiriirie kwiyumiria na kumenereria itua riri na kuga niri gukorwo rikiherithia murimi na njira nene. Ngarama nene muno ya urimi na riu tutingihota kurimaga tukendia indo citu na tutirateithika indo ici ciothe mbeca ici ciothe irathie magoti-ini kuri thirikari na tutiramenya uria irathie gwika. Marauga ni undu gucungiriria ona mihango ya urimi kuhotoma makiria kuona arimi no makoretwo na uritu wa kwiyethera thoko ona kugurirwo magetha mao na thogora wa thi. Bunge wetu kwa sababu tuliwachagua ni vizuri wajue wale waliwatuma ndio wawe wanawakilisha pale na wanajua tayari kule kwa ground kilio ni kingi kwa sababu hakuna kilio, hakuna mambo mazuri inaonekana pale. Marori ya thirikari handu ha kugathika magoti maya ifatie kwamba gwetha njira cia kuhuthiria a Kenya muturire uria wambatirite kumana na thogora wa iguru wa indo. Uria wothe mangihota guikaria muturire wa Mukenya wethi na njira imwe ni kwaga kuongerera magoti. Uhoro wa mani ati magoti macio kuria mekaga no kurio hindi ya gwika uguo koguo tihinda riega ria kuongerera magoti guku na turendio guku itira export kana ka import irio guku turi ijuga thirikari itige gutuhinyiriria no ndukoni ki magetha maria twinamo tondu ciringi 5 haigana ri ni mbeca nyingi muno ringi murimi ucio ri ehinyiririe irigo riu wendia arihire mwana githomo ehinyiririe one kamutu. Kuringana na watho wa magoti maya hari ciringi 100 iria murimi endia magetha make ciringi 5 iricokaga kuri thirikari ta igoti. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.